Thĩinĩ wa TV ĩno ya Diaspora Media, na nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo kĩa Ngai kana gĩtuĩke gĩa gũtũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩa Jehova Ngai aharĩrĩirie ngoro citũ nĩgetha tũtuĩke a kũigua kiugo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndĩretĩkia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo, nĩ ũgũtuĩka wa gũgũcerera, nĩ kũrĩ na mĩrango ĩkũhingũka, nĩ tondũ ũmũthĩ nĩ kũhingũkĩrwo nĩ maũndũ, ũmũthĩ nĩ kũririkanwo na njĩra ya magegania, ũrĩa wothe anona ta atiganĩirwo nĩ ũraririkanwo, nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ wa kũririkanwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Marĩtwa makwa nĩ ndungata ya Ngai, ĩrĩa nĩ ndungata ya Ngai Pastor Isaac Mwanĩki, na tũtungataga na ndungata ya Ngai Pastor Dan thĩinĩ wa itũra rĩtagwo Gathega rĩa Gathega, na kũu na kanitha wĩtaga Elevating Grace Church, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima ngĩmũrehera kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria kĩroima thĩinĩ wa Athamaki wa mbere mũrango wa 17 kwambĩrĩria hau mbere, na Ngai nĩ egũtuĩka wa kũmũrathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩna hinya wa gũgũtoranĩria maũndũ marĩa marĩ mbere yaku, na nĩ ũkũhota kũ overcome maũndũ mothe na mahinya mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo makĩkũrigicĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwathani aheo ũgoci. Nĩ ndĩretĩkia kiugo kĩa Ngai ũmũthĩ kĩna hinya wa gũkũgarũrĩra maũndũ macio mothe in the mighty name of Jesus. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraririkanwo na njĩra ya magegania, ona ũngĩona ta igũrũ rĩtuĩkĩte rĩa gũkira rĩ, nĩ rĩrakũhingũkĩra, nĩ rĩrahingũka nĩ ũndũ waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ Mwathani Ngai rĩ, nĩ atuĩkĩte wa gwatha igũrũ rĩtuĩke rĩa kũhingũka, na rĩatuĩka rĩa kũhingũka rĩ, irathimo nocio kwanjia kwĩgwatĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Lĩkĩtarabasandarabazaya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩngwenda tũthiĩ kiugo ĩmwe kwa ĩmwe, kiugo kĩrĩa gĩgũtũtongoria, kiugo kĩrĩa gĩgũtũrathima mũthenya wa ũmũthĩ. Mũthikĩrĩria ũyũ ũrathikĩrĩria, mũtwĩroreri ũyũ ũratuĩka wa gũtwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũkũrathimwo na njĩra ya magegania. Nĩngwenda kwaria kiugo gĩkĩ na njĩra nguhĩ mũno, na nĩ ndĩretuĩka atĩrĩrĩ, o kũrĩa ũrĩ, wĩ bũrũri wa na nja, wĩ gũkũ bũrũri wa Kenya, nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩ ngũthoma kiugo kĩa Ngai na gĩgũtuĩka gĩa gũtũrathima. Ngwanjĩrĩria au 8. Nake mwathani agĩcoka akĩra Elija atĩrĩrĩ, Rĩu ũkĩra ũthiĩ itũũra rĩa Zarefathu bũrũri wa Sidoni ũgatũũre kuo, na rĩrĩ, nĩnjathĩte mũtumia wa ndigwa ũtũũraga kuo akũheage irio. Ta thikĩrĩria, ĩno nĩyo ndungata ya Ngai ti Elija, ĩrĩa yatuĩkire ya gũkinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri ya Ngai, agĩtuĩka wa kwĩrwo atĩrĩrĩ, tuĩka wa gũkĩra, wa kuma karũĩ-inĩ kau ke hau kau ke hau hakuhĩ na karũĩ-inĩ kau ka Jorodani, nĩ tondũ nĩ gatuĩkĩte ga kũhũa. Mwathani aheo ũgoci. Nĩ mahinda marĩa ndĩrona kiugo kĩa Ngai atĩ Elijah nĩ tondũ arĩ na hinya wa Ngai na nĩ ahũthagĩrwo nĩ Ngai rĩ, Elijah atuĩkire wa kũthiĩ, atuĩkire wa kũthiĩ kwĩ mũthamaki ti Ahabu, agĩtuĩka wa kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ ndoiga atĩrĩrĩ, atĩ mĩaka 3.5 rĩ, gũkũ gũtigũkorwo na mbura. Mwathani aheo ũgoci. Na nĩ gũgũkorwo na ng'aragu. Mwathani aheo ũgoci. Na hĩndĩ ĩrĩa athire kwĩ mũthamaki ũcio akĩmwĩra ũguo rĩ, na mũgambo wa Jehova Ngai nĩ wamũkinyĩire, akĩrwo atĩrĩrĩ, umagara ũthiĩ nginya kũrĩa ngũkwĩra. Na nĩ atuĩkire wa kumagara akĩthiĩ nginya itũra itũra rĩa itũra itũra rĩa itũra rĩtagwo Tisibiti bũrũri-inĩ wa Gileadi. Mwathani aheo ũgoci. Kũu nĩkuo akoragwo, kũu nĩkuo atukorirwo, kũu nĩkuo akoragwo ena mũthamaki, no nĩ atuĩkire wa kũthiĩ itũra rĩtagwo Kerethu. Mwathani aheo ũgoci, rĩrĩa rĩ mwena wa irathĩro wa Jorodani. Na kũu nĩkuo atuĩkire wa kwĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ nduĩkĩte wa kwatha mahuru marĩkũrehagĩra gĩa kũrĩa. Mwathani aheo ũgoci. Na watuĩka wa kũthiĩ kũrĩa ngurunga-inĩ rĩ, nĩ kũrĩ na karũĩ ge kũu, ũrĩtuĩkaga wa kũnyua maĩ, na watua kũnyua maĩ rĩ, nĩ njathĩte Magogo marĩa marĩkũrehagĩra nyama ona gĩa kũrĩa. Mwathani aheo ũgoci. Kĩoguo ona akĩthi ona akĩthi kwĩra akĩthi kwĩra mũthamaki ũyũ rĩ, ndakorwo akĩmaka, ndatuĩka wa gũkorwo agĩtigĩra, nĩ tondũ nĩ amenyire atĩrĩrĩ, we athiaga na Ngai mũnene, Ngai nĩwe ũmũtongoragia, Ngai nĩwe akoragwo akĩmwĩciria maũndũ manene ta ndungata ya Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, mũthenya wa ũmũthĩ ndoka gũkwĩra atĩa, Jehova Ngai nĩ kwathana nĩ athanĩte igũrũ rĩtuĩke rĩa gũkũhingũkĩra. Nĩ kũrĩ na igũrũ rĩrakũhingũkĩra, igũrũ rĩa igũrũ rĩrĩa rĩhingĩkĩte rĩa mathĩna maku rĩ, igũrũ rĩrĩa rĩhingĩkĩte rĩa mũtũrĩre waku rĩ, igũrũ rĩrĩa rĩhingĩkĩte rĩa ndwari rĩ, Jehova Ngai nĩ athanĩte rĩtuĩke rĩa gũkũhingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona ũngĩona oh, rabasanda rabayanda, ona ũngĩona ta igũrũ rĩkirĩte ũ mũthenya wa ũmũthĩ, ona ũngĩona ta rĩikarĩte ihinda rĩtakũhingũkĩre, Jehova nĩ athanĩte igũrũ rĩtuĩke rĩa gũkũhingũkĩra, na rĩatuĩka rĩa gũkũhingũkĩra, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, mũthikĩrĩria we ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, mweterere, gĩa na hinya, tiga guoya, tiga gwĩtigĩra, tiga kũmaka. Jehova Ngai nĩ aragwĩciria maũndũ mega marĩa marĩ tha, marĩa marĩ hinya, marĩa marĩ ũtugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ tondũ nĩ arakũiguĩra tha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũririkanĩtwo na njĩra ya magegania. Ndagĩka ĩno ithaa rĩrĩ nĩ arakũririkana o kũrĩa arĩ, gũtiramakania kũrĩa ũrĩ, gũtiramakania mathĩna marĩa ũragerera, gũtiramakania moritũ marĩa ũragerera, gũtiramakania nĩ thĩna ũrĩkũ ũrĩ mũciĩ waku, gũtiramakania nĩ ruo rũrĩkũ. My God, my Father, my Redeemer, gũtiramakania kana nĩ andũ maragũkĩrĩra, nĩ aruti mawĩra marĩa mũraruta nao marakũhũra, maragũkĩrĩra, marenda gũkũbuta, gũtiramakania kana nĩ mũkwandĩki aratuĩka wa gũkũhũra nĩ maũndũ marĩa arenda mwĩke nake. No ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũraririkanwo mũthuri, mũtumia, we wĩ hau mũciĩ gwaku ũrona ta ũkinyĩte mwico, ũkona atĩ no wagĩrĩirwo nĩ kwĩruta muoyo. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkwĩruta muoyo nĩ tondũ nĩ ũririkanĩtwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mwanake ũreciria ũrĩa ũkwĩruta muoyo nĩ tondũ rĩ nĩ wagĩirwo kĩene mũciĩ wanyu. My God, my Redeemer, nĩ watuĩkire nĩ kũrĩ na roho ũtuĩka wa gũthiũrũrũka mũciĩ wanyu, roho wa rejection. Matikuonaga ta mũndũ, monaga ũrĩ kĩndũ tũhũ. Oh my God, matikũririkana, nĩ mendire andũ arĩa mangĩ makĩaga gũkwenda. Ndoka kwaria kĩrathimo igũrũ rĩkoniĩ mũciĩ waku, nĩ kũrĩ kũhingũkĩrwo igũrũ nĩ rĩrakũhingũkĩra mũthenya wa ũmũthĩ, igũrũ rĩa kĩrathimo nĩ rĩrahingũka. My Redeemer, my Father, in the mighty name of Jesus, nĩ ũraririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ o ta ũrĩa Jehova Ngai athire mahuru matuĩkage ma gũtwarĩra Elija gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. We ũrona mĩaka ta ĩtatũ tethirĩte rĩ, njoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mbura ĩgũtuĩka ya kura thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mbura Jehova Ngai egũtuĩka wa kuria, watuĩka wa kũmũcokerera, watuĩka wa kũmũkaĩra, watuĩka wa kũmũthaitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ mbura ya irathimo ararekereirie thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ mbura ya irathimo ararekereirie thĩinĩ wa ciana ciaku, nĩ kũrĩ mbura ararekereirie irathimo thĩinĩ wa wĩra waku. O acio magũkĩrĩre rĩ, acio marakũmena rĩ, acio marakũhũra rĩ, o Jehova Ngai nĩ arakũririkana mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũraririkanwo. Nĩkĩ kĩu wĩ nakĩo kĩnini mbere ya Ngai? Ni nini ambacho uko nacho mbele za Mwenyezi Mungu? Atakuja akaweza kukubariki nacho katika jina la Yesu. Ambacho uko nacho kidogo, ninataka kukutangazia ya kwamba Yesu mwana wa Mungu ako na nguvu na ndiye alikufa kwa ajili yako na akateseka, akapitia mateso, akajaribiwa, o akanyoroshwa mijaleni kwa ajili yako, akamwaga damu, akabebeshwa msalaba. Oh my God, my Redeemer, my Father. Na hayo yote hayakumfanya akaweza kukata kauli ya kumwacha huyu Mungu, manake alijua anateseka kwa ajili ya wana wake. Na mimi nimekuja kukutangazia ya kwamba kama vile Yesu Kristo mwana wa Mungu aliteseka na akaweza kupasua hayo yote, makatarabosinde, alipasua kifo na mauti. My God, hata wewe kifo kilichokuwa mbele yako unapasua in the mighty name of Jesus. Unakuja kukumbukwa, manake kunaye alikufa kwa ajili yangu na wewe ili usiweze kuangamia katika jina la Yesu. Kuna yule alikuja kukulipia madeni na gharama zako zote, na ndiye Yesu mwana wa Mungu. Maandiko ya Mungu inaniambia inaniambia ya kwamba mama mjane ya kwamba alikumbukwa, my father my God, hata wakati alipokuwa anaenda kutafuta kuni hakuwa anajua ya kwamba anaenda kutafuta kuni kwa ajili ya mtumishi wa Mungu ili aweze kumtayarishia chakula makatarabosinde. My God, my father, mutumia ucio wa ndigwa rĩ atuĩkĩte wa gũkinya mũico nĩgetha atuĩke wa gũcaria tũkũ matuĩke ma kũthi kũruga kamũtu karĩa marĩ nako marĩe na mũriũ matuĩke ma kũrĩa makue. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũraririkanwo mũtumia ũcio ndamenya, no Jehova Ngai rĩ nĩ atuĩkĩte wa gwathana na akoiga atĩrĩrĩ, akĩra Elija, nĩ njathĩte mũtumia ũmwe e bũrũri wa Serefathu, ũcio nĩwe arĩkũheaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Jehova Ngai nĩ ararekereiria ndungata ciake iria igũka ikorwo ikĩrathimo gwaku na ciatuĩka cia gũkinyangithia magũrũ rĩ macio kũu rĩ, nĩ mĩrango ya irathimo nĩ kwanjia kũhingũka o ta ũrĩa ndungata ya Ngai yakinyire mũciĩ ũcio ĩgĩtuĩka ya kũrekereria kĩrathimo. Hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire ya kũrugĩrwo kamũtu kamũgate rĩ na ikĩheo maĩ, nĩ kĩrathimo yarekereirie atĩ kamũtu karĩa karĩ mbakũri-inĩ rĩ na tũmaguta tũrĩa twarĩ cuba-inĩ rĩ itiatuĩka cia gũthira, kamũtu gatiatuĩka ga gũthira, maguta marĩa marĩ cuba-inĩ rĩ matiatuĩka ma kũnyara. Nĩkĩ kĩ ũrona ta kĩratuĩka gĩa kũnyara mũtũrĩre-inĩ waku? Nĩkĩ kĩ ũrona ta kĩrathira? Ndoka gũkwĩra gĩtigũthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrona ta ũkinyĩte mũico, to gũthira ũkinyĩte mũico wa becohari makatarabocinde. Jehova Ngai nĩ arakũririkana mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya magegania. Tiga gwĩtanga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ, menyithagia Ngai mabataro maku mothe, oh my God, ũkĩmũthaithaga na kũmũhoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rekagĩrĩria Jehova Ngai maũndũ marĩa mothe ũrĩkoragwo ũgĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rekagĩrĩria Jehova mũciĩ waku, rekagĩrĩria Jehova ciana ciaku, rekagĩrĩria Jehova mawĩra maku mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona rekereria Jehova ũtungata ũrĩa ũramũtungatĩra, nawe wone nĩ egũka kũgacĩrithia, nawe wone nĩ egũka gũkwambararia, nĩ egũka gũkũririkana, akĩririkana ndungata ciake, akĩririkana acirika, akĩririkana ahoi arĩa mamũthaithaga. Maandĩko matwĩraga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Mathayo 7:7, hoyai. Haleluya. Likatarabosindere basanda liandoro basakatarabasaya. In the mighty name of Jesus, Ngai nĩ aramũririkana mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ aramũririkana na njĩra ya magegania. Hoyai nĩ mũkũheo, ũmakatarabo. Ringaringai mũrango nĩ mũkũhingũrĩrwo, na mathai nĩ mũkuona bacandereba atĩ ũndũ wothe mũrĩhoyaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jehova Ngai nĩ arĩtuĩkaga wa kũwĩka. Ũndũ wothe mũrĩhoyaga na mwatuĩka kũringaringa mĩrango nĩ mũrĩhingũragĩrwo, na mwamatha nĩ mũrĩonaga. Mwathani agoci. Nĩkĩ kĩratũma twĩtange? Mũtumia ũrĩa nĩ atuĩkire wa gwĩtanga, no agĩtanga rĩ, Jehova Ngai roho wa Jehova Ngai no atuĩkĩte wa kũmwarĩria athiĩ agacarie tũkũ, nĩ tondũ mũthenya ũcio nĩ arĩ na mũgeni ũrĩa amũcererete, nake nĩwe Elijah, ndungata ya Ngai. Mwathani aheo goci. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũracererwo nĩ mũgeni. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũracererwo na njĩra ya magegania. So nĩ kaba gũikara ũrĩ tayari, nĩ tondũ nĩ kũrĩ na mũgeni agagũcerera na nĩgetha akorwo arĩ kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Mwanake, mũirĩtu, we ũragerera thĩna, we ũragerera ruo mũtũrĩre-inĩ waku, nĩ ũraririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya magegania. Ndoka kũrekereria inya wa Ngai, ndoka gũkwarĩria nĩ kũrĩ na Ngai aratuĩka wa kũribacendere basaya thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ruo rũrĩa ũragerera, we ũkinyĩte mũico nĩ ndwari, ũkona rĩu no gũkua, we wĩ ICU, Jehova Ngai nĩ arakũririkana. Ũyũ nĩguo mũthenya wa mũico wa gũkorwo wĩ kũu ICU. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndũrakua, nĩ ũgũtũra muoyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũtarĩ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua rĩ, Jehova Ngai nĩ arakũririkana ta mũtumia ũrĩa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndũkamake, ndũkegie, nĩ tondũ Jehova Ngai e hamwe nawe. Limbaseketerebasanda. We mũciĩ waku ũrona ta ũragwa, Jehova Ngai nĩ aroka kũũkĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We ũrona ciana ciaku ta igũthirĩra ikũthirĩra na kũu maũndũ-inĩ moru, Jehova Ngai nĩ araciririkana na nĩ egũciĩthara ũgwati-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. We wanatuĩka wa gwĩkaria airĩtu aku thĩ, ciana ciaku anake kũmarĩria, no matituĩkaga ma gũkũigua, monaga we gũtirĩ ũndũ ũramera. Jehova Ngai nĩ ararekereria hinya na igũrũ nĩ rĩramahingũkĩra, igũrũ rĩothe rĩahingĩkire rĩa maũndũ macio, Jehova nĩ arahingũra igũrũ rĩrĩa rĩgũtũma matuĩke ma gũkũigua na ma gũkũthikĩrĩria na atuĩke wa kũrekereria ũhonokio igũrũ rĩkoniĩ mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. We mũthuri mũtumia, atĩ we ũreciria kwĩyũraga nĩ ũndũ wa mũtumia waku, ndarakũhe gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ndaratuĩka wa gũkũririkana, ũ no gũgũteca aragũteca. Ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ, gũteceka kũrĩa ũrateceka, ruo rũrĩa ũragerera nĩ rũrakinya mũico mũthenya wa ũmũthĩ. We mũirĩtu ũyũ, we wandĩkĩtwo, ũragerera maruo, ũragerera mathĩna, o kũrĩa ũrĩ bũrũri-inĩ, ndoka gũkwarĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, hihi na nĩ rĩkinyu rĩa igũrũ kũhingũka, na rĩahingũka rĩ, marĩa ũragerera marĩ na ũritũ rĩ, gũtecwo kũrĩa ũratecwo rĩ, kũrumwo kũrĩa ũrarumwo rĩ, kũthũrwo kũrĩa ũrathũrwo rĩ, kũigĩrĩrwo igenyo kũrĩa ũrigĩrĩrwo, Jehova nĩ arakũririkana, na nĩ kũrĩ favor ya Ngai ĩraikũrũka igũrũ rĩaku, ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kũu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ kũrĩ na hinya Ngai ararekereria thĩinĩ wa mũciĩ ũcio ũrĩ, na nĩgetha ũririkanwo mũthenya wa ũmũthĩ. Acio makũmenaga rĩ, mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũtuĩka magũkũheaga gĩtĩo kĩrĩa kiumanĩte na kũrĩ Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Acio makũhũraga rĩ, nĩ megũtiga gũkũhũra, na nĩ megũka makũheage gĩtĩo na makũragie atĩrĩrĩ, nĩkĩ tũrona wĩna hinya, nĩkĩ tũrona wĩna riri ũyũ wa Ngai? Nĩ tondũ nĩ ũrũgamĩte mbere yake. Kaba kũmũkaĩra na kũmwĩtĩkia na kũrekereria maũndũ mothe mbere yake. In the mighty name of Jesus. Lekatarabasinda. Ngai wa matu-inĩ arokũririkana mwanake ũyũ, we ũragerera moritũ ma barabara. My God, my Redeemer. Hallelujah. Mwanake mũirĩtu, mathĩna macio ũragerera, Jehova Ngai nĩ aroka gũkwehereria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndoka kwaria kĩrathimo thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, na nĩ ũgũtuĩka wa kũrathimwo in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Gũtiramakania maũndũ marĩa mahana, Mwathani aheo ũgoci. Gũtiramakania itu rĩrĩa rĩ igũrũ rĩaku, no itu rĩu rĩ igũrũ rĩaku rĩ, Jehova Ngai nĩ aroka gũkwehereria. Itu rĩrĩa rĩ igũrũ rĩaku rĩa mathĩna, itu rĩrĩa rĩ igũrũ rĩaku rĩa ruo, itu rĩrĩa rĩ igũrũ rĩaku rĩa maithori, oh my God, Jehova nĩ areheria itu rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Itu rĩrĩa rĩrĩ thĩinĩ wa mawĩra maku, ũrona mawĩra maku rĩ, matirathiĩ na mbere, Jehova Ngai rĩ, nĩ arakwehereria itu rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tondũ itu rĩrĩa rĩarĩ igũrũ rĩa mũtumia ũyũ wa ndigwa onete we nĩ gũthira na gũkua, itu rĩu Jehova Ngai nĩ atuĩkire wa kweheria. Na hĩndĩ ĩrĩa ndungata ya Ngai yatuĩkire ya gũthiĩ kũndũ kũrĩa, nĩ yakorirwo ĩ kĩrathimo kĩnene mũno. Na maandĩko maratwĩra atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa atuĩkire wa gũthikĩrĩria mũgambo wa ndungata ĩrĩa rĩ, na agĩtuĩka wa gwĩka ũguo rĩ, tũrona kamũtu karĩa na tũmaguta karĩa rĩ, gatiatuĩkaga ga gũthira, no kuongerereka kongererekire. Kĩoguo nĩ matuĩkire ma gũkorwo makĩrĩa na makĩnyua na matiagaga gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua. Mwathani aheo ũgoci nginya hĩndĩ ĩrĩa mbura yatuĩkire ya gwĩka atĩa? Mbura yatuĩkire ya kura. Kĩoguo mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, Jehova Ngai nĩ aroka gũkũririkana na njĩra ya magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthikĩrĩria wa TV ĩno ya Diaspora Media, ndoka gũkwarĩria kĩrathimo kĩrĩa kĩrĩ na hinya, kĩrĩa kĩrĩ na ũtugi, kĩrĩa kĩonekanagĩra, kĩrĩa kĩrathimaga, we arokũhingũkĩra. Nĩ kũrĩ mĩrango ĩrahingũka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, nĩ kũrĩ mĩrango ĩrĩa yahingĩkanire, Jehova Ngai aramĩhingũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Haleluya. Mĩrango yothe yahingĩkanire, Jehova nĩ aroka kũmĩhingũra. Mĩrango ya irathimo, Jehova nĩ aroka kũmĩhingũra. Mĩrango ya maũndũ mothe maku mothe marĩa ũrenda, mabataro maku mothe marĩa ũrabatara, Jehova nĩ aroka gũkũhingũrĩra in the mighty name of Jesus. Rĩtwa rĩa Ngai rĩheo ũgoci. Kĩoguo ndũkamake nĩ maũndũ marĩa ũragerera maritũ. Ũ mũthuri mũtumia ndũkamake, mũirĩtu mwanake ndũkamake, kũrĩa ũrĩ ũraruta wĩra, Jehova Ngai nĩ arakũririkana. Ndungata cia Ngai mũtikamake, acirika Araika a Ngai mũtikamake, Mwathani aheo ũgoci. Nĩ kũrĩ na revival nene Jehova ararekereria ona thĩinĩ wa makanitha maitũ. Nĩ kũrĩ na revival nene Jehova ararekereria ona thĩinĩ wa ona thĩinĩ wa bũrũri witũ. Gũtiramakania ũrĩa kũhana, gũtiramakania maũndũ marĩa tũrona magĩthiĩ na mbere, no Jehova Ngai nĩ aroka kũririkana bũrũri witũ o ta ũrĩa ndungata ya Ngai nabii atuĩkire wa kũthiĩ kwĩ mũthamaki kũmwĩra nĩ tũretĩkia kwĩna hinya mũnene ũrĩa ũkũgarũra nginya athamaki arĩa maratũthamakĩra every corner in our world. Nĩ kũrĩ na hinya mũnene ũrĩa ũkũgarũra ona the leaders arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ nĩgetha matuĩke makũrũmĩrĩra njĩra iria njagĩrĩru in the mighty name of Jesus. Reke tũtuĩke a kũhoya na gwĩtĩkia mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ tũkũrathimwo. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega, o ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwaririe mũthamaki mwega Jehova Ngai, atĩ nĩ watuĩkire wa kũririkana ndungata yaku mũthamaki mwega liba shekete riba shanda rabayando roba shanda, tuĩka wa kũririkana andũ aku mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya magegania, na ũtuĩke wa kũmekĩra magegania Jehova mũthamaki. Reke mũthamaki wa thamaki Jehova Ngai igũrũ rĩrokĩmahingũkĩra mũthamaki, igũrũ igũrũ rĩaku mũthamaki rĩromahingũkĩra mũthamaki, mathĩna marĩa maragerera ruo na maithori Jehova Ngai ũrokĩmehereria Jehova, ona irumi iria irĩ ciakorwo igũrũ rĩao mũthamaki, reke ituĩke cia kũmeherera, ndwari iria irĩ mbere yao mũthamaki, reke ituĩke cia kũmeherera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Mũthamaki rekereria hinya waku na ũhotani waku igũrũ rĩkoniĩ mũthuri ũyũ, igũrũ rĩkoniĩ mũirĩtu ũyũ araruta wĩra mũthamaki, ũyũ aratuĩka wa kũnyarirwo, ũyũ aratuĩka wa kũhũrwo, ũyũ aratuĩka wa kũrumwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Namo magongona maya mothe mangĩkorwo marongoreirio rĩ igũrũ rĩkoniĩ mwanake mũthuri mũtumia ũyũ rĩ, ndakũhoya mũthamaki ribacenda ũrokĩmaririkana basayanda, nĩmo ndatuĩka wa kũgwĩthia thĩ, nĩmo ndatuĩka wa kũnina, ndamanina hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndaikia mwaki wa roho mũtheru ũrĩa ũgũcina magongona mothe ma ngoma marĩa mangĩkorwo makĩrutwo mũthamaki nduma-inĩ ya gĩkuũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu lakatarabashindere basanda thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki. Jehova ndagũthaitha ndagũkaĩra, ririkana ciana citũ mũthamaki cia mũthibacanĩrĩra saya ciambararie no cionekanĩre mũthamaki, ciĩgitĩre mũthamaki, ndaciarĩtĩire mwavuli wa roho mũtheru ũgitĩri waku mũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndakũribacenĩrĩra, ririkana ndungata ciaku, ririkana makanitha na njĩra ya magegania mũthamaki, monekanĩre mahe hinya waku mũthamaki, arĩa makinyĩte mũico mũthamaki makona matikũthiĩ na mbere gũgũtungatĩra Jehova mũthamaki, reke mũthamaki wa mothe gĩkorwo gĩ kĩambĩrĩria kĩao mũthamaki kĩa maũndũ merũ Jehova Ngai, kĩa irathimo Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa wothe anakinya mũico mũthamaki wa thamaki mũthenya wa ũmũthĩ kokorwo ũrĩ kĩambĩrĩria mũthamaki kĩa maũndũ merũ Jehova Ngai, kĩa ũndũ mwerũ Jehova Ngai, kĩa irathimo Jehova Ngai, nake oige nĩonete guoko gwaku kũrĩ hamwe nake Jehova Ngai. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũkaĩra, nĩ ndagũthaitha mũthamaki, mũtumia ũrĩa mũrwaru, mũthuri mũrwaru, mwanake mũrwaru Jehova, ũrĩa akomete gĩtanda-inĩ, ũrĩa arĩ ICU Jehova mũthamaki wa thamaki, ndetia ũgonio waku wa na ihenya thĩinĩ wa rĩtwa, ndetia ũriũkio waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe egũkua nĩ tondũ igũrũ nĩ rĩahingũkĩra o ũmwe wa citũ mũthamaki. Ũcio mũthuri aragiĩka mũthamaki, mũciĩ ũcio mũthamaki ũtarĩ na thayũ, ndagwĩtĩria thayũ Jehova mũthamaki. Mũciĩ ũcio ũtũraga mbara, mũciĩ ũcio ũtũraga ngũĩ Jehova, ndahoya rũgamia ngũĩ ciothe maninĩre Jehova. Ndetia mũthamaki wendo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio mũthamaki, ndetia ũiguithanio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa, ikĩrĩra gatagatĩ Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa. Mbara iria ciumagĩra mĩciĩ itũ nĩcio ndaciũkaga gũciĩragana nacio in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mũthamaki mwega Jehova Ngai, magongona marĩa marutirwo ma kũnina mawĩra maitũ, magongona marĩa marutirwo ma kũnina ciana citũ, magongona marĩa marutirwo mũthamaki wa thamaki, marĩa mathamakaga, marĩa matũthiũrũrũkagĩra mũthamaki, maroho mothe moru ma ngoma, mago na maragũri Jehova, ma witchcraft Jehova mũthamaki, ma kũgwĩthia wĩra waku mũthamaki, ma kũgwĩthia ndungata ciaku mũthamaki wa thamaki, itigathiĩ na mbere igũtungatĩra Jehova mũthamaki. Nĩmo ndatuĩka wa kũrima yande thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ ndokĩrĩra ũthamaki wothe wa ngoma ũrĩa ũrĩ nduma-inĩ Jehova mũthamaki. Ithaa rĩrĩ Jehova Ngai arĩra andũ aku mũthamaki, ũtheri waku mũthamaki komarĩre o kũrĩa marĩ Jehova mũthamaki, meherie gĩkombe gĩothe kĩa ruo ona kĩa maithori Jehova mũthamaki, ona kĩa ndwari Jehova mũthamaki, ona kĩa thĩna Jehova mũthamaki, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki mwega. Maririkane ũrĩa wothe arĩ na ibataro ngũrani ngũrani, ũrĩa aragũkaĩra mũthenya wa ũmũthĩ agĩkũhoya mũthamaki, ũmũririkane Jehova mũthamaki, mwehererie kĩeha mũthamaki wa thamaki, mũhe gĩkeno Jehova mũthamaki, ũrĩa arĩ na maithori Jehova Ngai, reke ũmũninĩre maithori macio Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mũthamaki wa thamaki. Arĩa marona mũthamaki wa thamaki ti igũrũ rĩkirĩte Jehova mũthamaki. Mũthamaki mũthenya wa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ rĩatuĩka rĩa kũmahingũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo Mũthamaki wa thamaki. Nĩ wamaririkana ta ũrĩa waririkania mũtumia wa ndigwa hĩndĩ ĩrĩa akinyĩte mũico Jehova Mũthamaki wa thamaki. Lamba sheke tarabasanda, nĩ ndetia hinya waku Jehova, nĩ ndalibasenĩrĩa ndarabaseka tarabo, in the mighty name of Jesus. Rathima Mũthamaki mũtambo ũyũ na njĩra ya magegania Mũthamaki, rathima TV ĩno ya Diaspora Media, arĩa othe maratũthikĩrĩria Mũthamaki, marĩ o na nja Mũthamaki, marĩ o Kenya, ndametĩria kĩrathimo gĩaku na njĩra ya magegania o thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya ona ndetĩkia, amen, amen. Ngai wa muoyo aromũrathima, nĩkĩo kĩrathimo kĩa Ngai kĩrogĩa igũrũ rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Aromũiguĩra tha ciake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega. O ta ũrĩa aririkanire mũtumia ũrĩa, onawe nĩ ũririkanĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ igũrũ nĩ rĩatuĩka rĩa gũkũhingũkĩra. Igũrũ rĩrĩa rĩothe rĩarĩ rĩhingĩkanĩte rĩ, rĩa mathĩna rĩ, rĩa ruo rĩa maithori rĩ, Jehova Ngai nĩ atuĩka wa kũhingũra igũrũ rĩa irathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amũkĩra hinya mwerũ mũthenya wa ũmũthĩ, nayo favor ya Ngai ĩrogĩkorwo igũrũ rĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndahoya ona ndetĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. May God bless you. Shalom, shalom. Amen, amen.